Kaunti ya Murang'a ikoragwo na kambuni ithano iria iheanaga ũtungata wa ũtambia wa maĩ matũũra-inĩ ngũrani icigo-inĩ cia ũmbunge ciothe mũgwanja. Arũgamĩrĩri a kambuni ici matongoretio nĩ Injinia Daniel Ng'ang'a wa Muasco maugĩte nĩ mekũnyitanĩra na Gavana Irũngũ Kang'ata gũtambia maĩ kũrĩa gũtarĩ. Nĩ tũkũnyitanĩra mũno na national government, county government nĩguo tũhakikice mũikari wothe wa Murang'a County nĩ ona maĩ. Arũgamĩrĩri a kambuni ta Muasco, Gatamathi, Gatanga na Kahũti Water magĩtarĩrio gĩcunjĩ kĩrĩa kambuni ici ikinyanĩirie. Hapa Gatanga tũhete andũ maĩ 40% ya andũ a Gatanga ya hapa Gatanga manyuaga maĩ. No tũrĩ na wĩra mũnene wa cover the remaining 60%. Constituency ici nĩ tũgeretie gũkorwo tũkavĩte Kandara na Kĩgumo nĩ tũkavĩte above 75% na Maragwa nayo nĩyo rĩu tũingĩrĩire na twĩna project nyingĩ iria rĩu tũbangĩte irehe maĩ Maragwa. Tondũ currently Maragwa itself tũkavĩte only 40%. No project iria twĩ nacio cia Maragwa constituency nĩ igũtũma ona wekinyanĩre ta harĩa Kĩgumo na Kandara irĩ. Mũingĩ ũrĩtio thi na mbere gũkirĩrĩria mutabarĩra nyingĩ iria cirathiĩ na mbere cia ũtambia wa maĩ ciarĩka nĩ megũkorwo magĩkinyĩrwo nĩ maĩ matheru mĩciĩ-inĩ yao. Ndagĩka ĩno maĩ mwena wa Mathioya na Rwathia twende kĩndũ 70 kwa 100 no tũna challenge ya Gaturi to nĩ hĩndĩ tũraingĩrĩra Gaturi na kũu nĩ hĩndĩ twĩna connection 400 no nĩ tũrenda mwaka ũyũ ũgĩthira rĩ tũkorwo na mĩciĩ 1000. Andũ nĩ maranyua maĩ wega. Nĩ njũĩ kahinda ka mĩaka ĩrĩ ũguo mĩthiru nĩ gũkoretwo na challenges nĩ ũndũ wa barabara mĩberethi yathũkĩtio barabara ĩgĩakwo kũrĩa mwena wa Tuthu. Nĩ tũhotete gũcokia raini ĩmwe ĩrĩa ĩheaga andũ Kangema na rĩu andũ nĩ maranyua Kangema maĩ wega. Arĩa maheagwo nĩ raini ĩno ĩngĩ phase 1 ndĩrĩ ĩrarĩka no at least nĩ matiagĩte maĩ ũguo mũno tondũ kwĩna alternative nĩ tũraruta maĩ Karurumo ona akorwo tũramahe na njĩra ya rationing tondũ nĩ ĩrakĩkwo atĩ nĩ andũ aingĩ. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa kambuni ciothe cia maĩ gũkũ bũrũri-inĩ, kambuni ici iheanĩte maĩ gĩcunjĩ kĩa 60%. Kampuni zetu zinajitahidi, maana ukiangalia takwimu kulingana na nchi vile ilivyo ni 60% ya wakazi wa taifa hili ambao wanapokea maji safi. Maana kuna changamoto nyingi na changamoto moja ni hii ya mabadiliko ya tabia ya nchi ambayo tunaita climate change. Oroho mũingĩ nĩ ũhinyĩrĩirio bata wa kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie to handi wa mĩtĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Mbogo-inĩ Kĩgumo, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.